Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa njanjo nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka kũrĩ ciana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna gĩa kũgũra njanjo cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩyo. Kũringana na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Henet, thirikari ĩrabatara kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 1.25 mbere ya mũthia wa mweri ũyũ nĩguo njanjo icio ikorwo igũrĩtwo na igatwarwo mathibitarĩ-inĩ gũgĩkinyĩria mweri wa 6. Tutakuwa na mazishi na matanga kila siku kwa sababu unajua mtoto akikosa kama chanjo ni ukambi, akose polio, madhara ni ya maisha, yani ataishi na atakuwa na maisha ambayo si kamilifu. There are a number of children who will not have vaccines, translating to many children who may not see their 5th birthday. Henet yugĩte mationete ikinya ona rĩmwe thirikari ikinyũkĩtie rĩa kuonania wendi wa kũrekereria kĩgĩna kĩu ona thengia wa gũkorwo no thikũ nini itigarĩte. 1 in 5 African children still lack access to life-saving vaccines due to financial gaps. Hata wakati unajenga mabarabara, unajengea nani? Kama watoto watakuwa hawapo au hawataenda shule, unajenga shule za nini? So ni lazima serikali izingatie kwamba maisha ya watoto ni muhimu. Riboti ya ndari ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2022 yonanĩtie ciana makĩria ma 100,000 itiathecirwo njanjo cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ngũrani, na kũringana na Henet, namba ĩno nĩ kwambatĩra ona makĩria angĩkorwo gũtirĩ makinya megũkinyũkio. Wanaweza kuwa wanaona kama labda chanjo si kitu cha muhimu, labda wameweka vitu vingine mbele na chanjo ikaekwa nyuma. Njanjo ici nĩ hamwe na polio, njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa gĩthũkũ, njanjo ya kũrigĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ tũirĩtu ya HPV gatagatĩ-inĩ ka njanjo ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.